Mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Minista wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha kuga thirikari ni ibangite kugia na giikaro na arigitani niguo kunina mugomo. Mbura nene gutiga magana ma aikari a Mwea matari uikaro. Na minista wa Uganda kuga gwikinyeria mwaka wa 2027 bathi cia ukui wa muingi guku bururi-ini ciri huthagira hinya wa thitima. Gatho cia mwanya mwirori wa Inoro thiete na mbere na gutwamukira handu hothe ori gaturi-ini ga bururi wa Kenya na gututua ceceni hurani ni kuwa boci ngehanda nigetha ngunengererie maria njorua citu cia wandiki kuma kaunti itiganite makoretwo magitwandikira na tukiambiriria ni ati Minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Susan Nakumicha augite thirikari iricemba gutigirira maunanira njongwa na arigitani a honge itiganite cia urigitani gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri guku bururi-ini niguo gwetha kihonia na kunina mugomo uria ukoretwo uri kuo. Aritie mwena wa Kifiko ya Kajiado ya Ithwiro hindi ya kuhingura thibitari wa kurigita arwaru a meciria. Waithira wa Nduati ari na uhoro uyu makiria. Onarere arigitani maugete matiraguoyohio ni mikana ya thirikari makero makenya ati matiracoka wira uiguano wao tari urahingio. Minista wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha augete thirikari ni ihotorete kunanira njongwa nao gutigirira ati mugomo uyu uria ukoretwo kwa ihinda ria mweri umwe na kuna ni wathira. Areti ari mwena wa Kibiku kaunti-ini ya Kajiado ya Ithwiro hindi ya kuhingura thibitari wa kurigita arwaru a meciria uria uri rungu rwa kanitha wa Gathoreki. But I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government, we are working around the clock to ensure an amicable and lasting solution is reached. What we do not want to do as a government is to put a bandage on a wound without treating it. That is why we are taking our time. And since morning, I have had 3 meetings, and I want to assure Kenyans that this situation is going to be in control, if not tomorrow, in the next few days. We pray most earnestly that a solution be found together. Negotiation requires a give and take, and the sooner this is done, the better for our brothers and sisters. Kurigana na munini wa gavana wa Kajiado Martin Mushisho, onake augite madagitari maikare maricemba amuhinda-ini tarire niguo madagitari a maigirira mekuona kahinda ga gutabania wira utakinyanire ikero undu uria ni ugwati makiria kuri muingi. Just to note, time like this, quacks can take advantage of the opportunity, resurface, and try to claim that they can be able to treat people. Let's be watchful and advise our people to go to the right centers for medical services. And we ask our brothers in the medical fraternity that think of our people that needs your services at this moment. Also soften your stand. Let's come to the table. Let's reason with our leaders and be able to come to a conclusion. Gerifotera Inoro TV, Jetago Waithira, wa Nduati. Gatho cia mwanya na tugithi na mbere ni ati riri mathukuru maria mathomithagia kothi cia moko marahingire kana marikitie kuhingia miaka 100 kuma riria kothi ici ciambiriirio. Andu ethi ni marathingatwo kuhimbiria kothi ici niguo mahote kwiyandika mawira. Anyiti itemi matiganite kuma thirikari-ini na mathukuru maria mathomithanagia kothi ici maugite kuri na mieke mingi iria yumiria undu uria uguteithiriria mieke ya mawira makiria kuri andu ethi. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mongi ari na riboti yo makiria. Atongoria matiganite mugite ugi uria andu ethi mangimathira thukuru-ini iria thomithanagia kothi cia moko no umahotithie kwiyandika mawira
o ũndũ ũmwe na gwĩkũria matekũrũthĩrĩria kwandĩkwo mawabici-inĩ. Wĩra wa moko nĩguo ũrandĩka andũ na mawĩra maingĩ nĩ megũkiriĩtwo nĩ kothi ici cia moko tondũ nĩcio irahe mũndũ skills cia gũtungata na ndũrabatara ona gũthi kwandĩkwo ofici wĩna kothi icio na wĩra waku nĩ ũkwambia. Mũndũ ndagaikare mũciĩ eyumĩrie athiĩ to all the technical training institution iria imukuhĩrĩirie athure kothi ĩrĩa angĩenda gwĩka. Arĩkia gũthura nĩ agũcoka ateithio apply roni rũraheanwo ro Higher Education Loans Board nĩrahe andũ roni to the tune of 40,000. Hii ndio njia ya kipekee ya kusaidia wananchi wetu kupitia kosi za ujuzi ndio waweze kupata kazi, kwa sababu mnajua ya kwamba kwa nchi yetu tunasema kazi hakuna, lakini kazi zipo. Na rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa ũheani wa kothi cia moko wambĩrĩirio thukuru-inĩ wa gĩbũrũri wa kothi cia moko wa Kabete kũrĩ mwaka-inĩ wa 1924. Andũ ethĩ marathingatwo kũhĩmbĩria kothi ici amu ona thirikari no ĩramahũra njeki na bithi. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua John Mũirũ marĩ na mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma TVET kaunti-inĩ yo Charles Deuri maugĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũgacĩrithia mathomo maya noguo andũ ethĩ matirĩ na kĩgwatio gĩa kwaga kũmahĩmbĩria. Andũ arĩa marĩkia cukuru andũ ethĩ na makanyitana magafomu gĩkundi nĩ tũmateithagia na mũndũ andĩka proposal kũgũra equipment cia kwambia wĩra. Thirikari ina mũbango mwega nĩ irahe andũ capitation iraheanwo kũringana na household ũrĩa mwĩhotete. Arĩa vulnerable marabandwo 100%, arĩa angĩ nĩ mararorwo makaheo kũringana na ũrĩa mehotete. Shida ile iko ni ukosefu wa ujuzi. Wanarika wetu wakipata ule ujuzi unahitajika kwa labor market ama in the industries, definitely watapata kazi. Wanaweza kupata kazi ya kuajiriwa, wanaweza kujiajiri wenyewe wakuwe job creators. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Olkarau hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ kũrĩa ona manjĩtie thabarĩ ya kũneana kĩmũrĩ kĩrĩa kĩrathiũrũrũkio mathukuru-inĩ ma kothi cia moko guothe bũrũri-inĩ. Ũkũngũĩri ũyũ ũtanyĩtwo gũgatirĩrwo thukuru-inĩ wa Kabete Polytechnic kũrĩ tarĩki 31 mweri-inĩ wa Mũgwanja. Ngiriboteri Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ TVET tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgathĩkĩte watho wa kũramata wendia wa njohi kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia bara ya kũhukia ũnyui wa njohi cia ibango bũrũri-inĩ. Agĩkĩra kĩrore watho ũyũ ũmũthĩ, gavana wa kaunti ĩyo Susan Kĩhĩka augĩte watho ũyũ ũhete minista wa wonjoria hinya wa kwamũra kũrĩa kũbatiĩ kũigwo njohi. Watho ũyũ ũkĩkinyanĩrio thutha wa mbunge ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkia thutha wa mendekithia kuma kũrĩ kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ĩrĩa yambĩkĩte kuoya mawoni ma mũingĩ. Kĩhĩka arauga ũnyui wa njohi thumu ũkoretwo wĩkĩrĩire na njĩra nene, no watho ũyũ mwerũ no gũtuĩka gĩcunjĩ kĩmwe kĩa magoti marĩa monganagio kuma harĩ wendia wa njohi magĩthiĩ gwaka ceceni cia gũcereria kana cia gũcekeria arĩa marahabanĩrio mĩtũrĩre nĩ njohi ĩno. 2023 which seeks to remove the ambiguities in the previous act that have impeded the fight against the abuse of illicit alcoholic drinks. Alcoholic abuse is rampant in Nakuru County, and my government recognizes that if it is not controlled, it can lead to breakdown in social order. Whereas we acknowledge that liquor licensing is one of the major revenue streams of the county, the well-being and survival of our people is of equally paramount importance. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 30 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kĩandutu gĩcigo-inĩ gĩa Thĩka nĩ magunĩkĩte na kothi cia ũthaka kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa kiugĩte gĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩgetha gũthara mbeũ njĩthĩ aya kuma mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩwe ũratũhinyĩria riboti ĩno makĩria.
Mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makiamũkĩra mathomo ma ũthaka kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Oho magĩthiaga na mbere na kũrũngwo mĩtugo rungu rwa gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩandutu. Makĩaria thutha wa kũrĩkia mathomo maya na gũtugwo na macini cia kwenja, maugĩte rĩu mena hinya wa kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ matekũhũthĩra njohi na ndawa cia kũrebia kana gwĩkuruhania na wĩkinaĩ. Kahinda kau karahĩtũkĩte nĩ tũrarĩ na hatĩkano ĩmwe nene mũno ya gũkorwo nginya kũmatha ũboco ndũngĩona atĩ no wĩire, no tha iria marokire maratũnyita guoko, maratũbundithia kothi, nĩ mani ndĩrona maica makwa nĩ mekũgarũrĩka, na to makwa tu no makwa na andũ aya twĩ nao. Joseph Mwangangi na ũrĩa nĩ ithe wa kana kamwe nĩ arutĩte mahĩtia ikundi nyingĩ citarĩ cia gĩthirikari, nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũtiganĩria na gũtirika mwana wa kahĩ na kwerekeria hinya wothe kũrĩ mwana wa kairĩtu. Rĩu akĩenda thirikari kũrũmbũiya arũme na njĩra ya kũmaturĩra mĩeke ya mawĩra. Airĩtu gũtirĩ kĩndũ mataheagwo, airĩtu nginya maroretwo mũno nginya kĩigoti-inĩ. Nĩ ũrakora nginya mũirĩtu wa mĩaka 17 na mwanake wa mĩaka 17, mwanake wa mĩaka 17 nĩ arona thĩna mũno. Boy child nĩ atengetwo, no twende na ithuĩ tũiguo kĩrĩro gitũ. Kũringana na Eunice Mwangi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Eden Center, imwana nyingĩ iria cikaraga icagi-inĩ nĩ cikoretwo cikĩũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia kumana na gũtirikwo nĩ ikundi na itũra. Ta Eden Center twahota gũkorwo tũkĩmahe macini na twahota gũkorwo tũkĩmahe certificate. Koguo no njũrie thirikari acio twatigia ona arĩa angĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere na gũtrain matũtinyitirĩre, tũhote gũtrain as many boy child as possible nĩgetha mwana wa kahĩo nake aigue ateithĩtio nĩ thirikari. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ itacokia rĩega kuona mwana wa kahĩ onake nĩ araririkanwo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciana iria cirĩ na mawathe iria cikaraga cukuru-inĩ wa ciana cirĩ na wathe wa AIC mwena wa Kajiado nĩ ciũmũrĩtwo thĩna wa wagi wa maĩ thutha wa gĩkundi kĩa Rotary Club kuma Nairobi kũmenjera irima rĩa maĩ. Irima rĩrĩ rĩgathĩkĩtwo mĩtambo ya gũtaha maĩ ya kũhũthĩra hinya wa mĩrũri ya riũa, ũndũ ũrĩa ũkũhũthia ona wĩra wa gũtaha maĩ na kweheria mũrigo wa marĩhi ma thitima, na oho nĩ tabarĩra ĩkũhũthĩka kwa ihinda iraya. Imwe cia tabarĩra iria cukuru ũyũ ũkũgunĩka nacio nĩ ũrĩmi na njĩra ya gũitĩrĩria mĩmera maĩ. Working with the AIC Kajiado Child Care Center to provide water, we have worked with many clubs around the world, international partners, to make there is a difference in this community and to help this home that rehabilitates children with disabilities, to help them get water and also food for life, because we have also a vegetable garden that is going to assist the home in terms of sustainability. Rotary focuses on sustainable projects. These parents with resilience skills for them to create shocks whenever there is always a disaster of drought, by giving them alternative sources of livelihood as opposed to only looking at livestock, also now looking at doing smart agriculture. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa mĩako bũrũri-inĩ nĩ rũheanĩte waki wa wabici cia thirikari ya Isiolo kũrĩ kaunti nĩguo makĩrĩrie waki wa wabici icio ũrĩa warũgamĩire mĩaka 3 mĩthiru. Kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima tabarĩra cia thirikari nĩyo ĩheanĩte waki wa wabici kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa maugĩte atĩ itanya rĩao nĩ gũtigĩrĩra atĩ waki wa wabici icio nĩ warĩka na ihenya. Yeah, the building is at 50%, and we believe that though it is at 50, there can even be, before the end of the year, there can be at 90%. Officially, the county headquarters has been handed over to us as the county government to supervise and manage the completion of that project. Na hau nĩho tũkwamba gũikĩria hanini tũkunde tũmaĩ ĩndĩ ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya.
Gatho cia mwanya na tugithi na mbere ni ati andu matanyihiire 15 kuma icigo cia ubunge kenda kaunti-ini ya Machakos nimonete kanya ga guthomera thukuru wa Manyani Law Enforcement Academy o ni thutha wa kuhituka ikiro ciothe woyani-ini wa KWS uria utafaneirio kiharo-ini gia Kenyatta Stadium kaunti-ini ya Machakos. Maina wa Kihara ni mwandiki witu kuma mwena ucio. Andu matanyihiire 1,000 ni macemanite kiharo-ini gia Kenyatta Stadium kiria kiri kaunti-ini ya Machakos hindi ya woyani wa ruhonge rwa guthitira nyamu cia githaka rwa KWS. Mihang'o ino yanjiririe mathaa-ini ma thaa 2 cia rucini kuria andu matanyihiire 1,000 magwikinyitie mihang'o-ini ino. Today we were in Kenyatta Stadium recruiting our security rangers, the wildlife security rangers, since morning. We began the process at 8 and we have had about 1,000 plus participants or candidates, potential candidates who came. Kala ugite kayuthia maumite cigo kenda cia ubunge kaunti-ini ya Machakos iria ni Kagundo, Mavoko, Kathiani, ya Tamasinga, Matungulu, Kalama hamwe na Machakos. We ensured the balance within Machakos, all the sub-counties within Machakos County. We covered all the 9 sub-counties. Oho Kala ugite gicunji kia 70% kuma ruhonge-ini rwa NYS nio mahetwo mweke wa mbere. We gave priority to the National Youth Service. The government policy says we give majority of the recruits and the priority to the National Youth Service. We have taken 70% of our today's candidates who are the National Youth Service, the graduates from the National Youth Service. Christian Mutio ni umwe waria megwatire mweke wa kwiruhogeni ruru mwena-ini wa iritu akiuga mihang'o ino itafanitio na njira ya waragani hatari guthitukanio akiuria aria matano na mweke kuiganira na kwaga gukua ngoro. The processes were very open, free and very much fair. The officers also were very friendly. I just love how they conducted everything. Girifotera Inoro TV, Jitagwo Maina wa Kihara. Tugithina mbere ni ati mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi augite mithingi ya family ni enyenyetio amu family itiroyo na uritu ta uria gufatie. Akiaria hindi ya igongona ria mahoya riria rirekinyitio ni atungatiri a dini itiganite cia kiroho, Pastor Dorcas ni akomithitie iko cia hura umwe akiuga gwika uguo ni guthie mugaru na ubi wa Ngai. Kuringana nake Ngai niwe mwambiriria wa family na athiriire muthuri gukirana na mutumia. Family values are no longer being valued or esteemed anymore. Families have no honor anymore. Marriages are no longer an issue. You have seen many people are coming with all those philosophies of men marry men and women marry women, and we say no to that. Marriage remains for a man and a woman because the counsel of God shall stand. Anyone who wants to destroy a society and a nation, you go that route which the philosophies of the new generation is taking us. Ni ati aikari gicigo-ini gia Tana Delta ni mahumukite ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri gwaka kiriniki cia guthimana kuria atumia mariheagirwo ciana na njanjo. Mase Wadia wa Muriithi ni ahariirie riboti ino. Utungata wa ugima wa mwiri uria kubereirie matura matiganite gicigo-ini gia Tana Delta ni utusemurite ngoro cia aikari makiuga ri matirithia ngendo ibu kwetho toyo. Utungata uyu uria kinyanirio ni thirikari ya kaunti ya Tana River ni pamwe na cia kuthama cia atumia kuberuna na kuamukira njanjo. Wakati wa kujifungua ufike huko Simikaro, saa nyingine mambo yanafikia njiani, mtu anazaa njiani, inakuwa ni kuriski. Naona kiungano kia UNICEF na Red Cross ni gatagatĩ-inĩ ka ciũngano iria irateithia atumia na
kira ogiti yo. And say actually these outreaches have really assisted us in terms of improving even our indicators, especially on immunization. And again, it has helped us to do some defaulter tracing. And the reason as we chose this is Burathi na mbere kura aikaria mugiti utikoretwo undu mubuthu kuthii kundu kuraibu kwa mukira urigiti. Hilo shirika nalo kama linaweza kusaidia kutengeneza mahali special ambao kwa huduma ikikuja au kina mama watakuwa wakiingizwa ndani na kuangaliwa hizo huduma zao za siri ambazo kwa si za nje. Pia tunapendelea ya kuwa tupate huduma kama hiyo. Shirikisho is one of the villages that was affected heavily by the floods that happened sometime late last year to date, and the effects of floods take a while. So most of the communities were not able to access health services. So the Department of Health, together with the partners, came together and decided to give this set of services to the affected communities. Maya mokete riri aria maraikara kuria kugomeirwo ni muyuro moritio mathame kuria gutari no gwati. Ngiribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Murithi. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, niwaambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, sio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it.